Ngai munene, we niwe Ngai munene. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ itũ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria ũũ. Ndorere nĩmenyithio mawĩko ma Ngai kũrĩa tũrutĩte na kũrĩa tũgereirie hatarĩ kũhitha. Kairĩtu gaka nĩkendete kũina mũno, kũrĩa kanjĩrire twambĩrĩrie gakĩina rwĩmbo rwa mũini ũrĩa kendete ũrĩa nĩ Shiro wa GP. Nĩmathira rĩu mũcukani kĩaki thakame yaria ĩno yaragia wega kũrĩrĩa yabiri thakame ya Jesũ nĩraria. Tahũra mbica mũndũ ũtũire wetaga baba wanyu na ũkamũtĩa mũno, ũkeĩtania nake nginya gĩbandĩ-inĩ, ngũgũkana, ngũkũgereria ruo nginya ũgakinya handũ ũkaga mwĩhoko wa gũtũra. Nĩndarĩrire mũno by the way, ona ciana citũ nĩciamakire. To kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo irumi cianjirie, mangĩamenanire na mama ona yani mamenana aramena nginya niĩ. Baba nĩanjũrire atĩ ngũrĩraga ndĩrarĩraga maithori ma ũrambu. Rĩu nĩndonete rĩu nginya nĩta ngũchizi tondũ nĩndathiaga ngarũgama mũtĩ-inĩ rĩu ngacium ũyũ mũtĩ nĩ mũndũ na nĩniĩ rĩu ndĩrari na ũyũ. Ngamwĩra rĩu nĩkĩ baba ũtũmaga ũnjĩke ũũ, ngari na mũtĩ na nĩũranjokeria we, ũrakĩra na ũraigua nĩũraria. Nĩkĩ ũnjĩkaga ũguo, atĩ ndikwendete. Nginya ndĩmũroraga ũkona ritho rĩrĩa arakũrora narĩo tutiga nĩrĩagũkwĩra tiga kũndora. Niĩ angĩũka riko nyumaga ngathi sitting, oka sitting ngauma ngathi, nĩoĩ tũthiaga ũguo. Kwa ihinda rĩrĩ kairĩtu gaka karutaga wĩra wa nyũmba mwena wa ũthĩĩro thutha wa kũingatithio kwao mũciĩ nĩ baba wao. Akĩanjia kũnjĩra Njoki, we na mami wanyu ndirenda kũmuona gũkũ, mũthiĩ biũ. Rĩu nĩgetha njũke na gũkũ nĩndahũrirwo mũthenya ũcio na ngĩhũrwo Njoki, kwarĩ Saturday. Njoki, ndirenda gũkuona gũkũ rĩu nĩgetha gũkĩe Sunday. Ngĩkira ngĩmũria baba rĩu ngũthiĩ kũ? Akĩnjĩra kũrĩa guothe ũgathiĩ niĩ ndiũĩ kũrĩa warutirwo. Rĩu ona kuma ũke Nairobi nĩ baba wanyu gũkwĩra ndarenda gũkuona. Reke tũrikĩre hanini tũmenye gwathire atĩa, nĩ mathĩna marĩkũ karagerera. Ninayo hamu kurudi nyumbani kwetu ambapo hatutatengana. Hapo nyumbani kwetu hakuna makaburi, wala hakuna vyandarua, wala hakuna malali ya petu. Ndũgathiore mĩtambo, reke tũmũthikĩrĩrie no ririkane subscribe to this YouTube channel for more inspirational videos. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri wa Gĩkeno TV, ngamũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ harĩtwa njĩtagwo Tipole Favored na ũmũthĩ ndĩrĩ na kairĩtu gakĩrĩ haha ũguo getagwo Milka. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria nake tũmenye thabarĩ yake. Nĩagereire maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake agĩkũra, kũmenwo nĩ mũciari, atũire oĩ nĩ baba wao na maũndũ mangĩ magĩtiganĩte. Ningĩ no kanjĩra nĩgakoragwo na taranda. Macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngahope atĩ we ũratwĩrorera hau ũguo nĩũgũtuĩka encouraged. Wonete tarĩ guo mũico waku, ngwĩre tiguo mũico amu kũrĩ angĩ makoretwo makĩgerera maũndũ magĩtiganĩte. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Tipole Favored, itegũte mahinda reke nyite ũgeni mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hi Milka. I'm fine. You are fine? Changamka bana. Uko fine? Hai, geithia eroreri. Eroreri hamarĩtwa makwa nĩ Milka Njoki wa Gathĩgĩ, kuma Mĩharatĩ Nyandarua County. Tũciarĩtwo twĩ ciana inya, ndĩ first born wa famĩlĩ itũ. Ndĩ first born. Famĩlĩ yanyu mũrĩ aigana? Twarĩ ana no thaa ici twĩ atatũ. Mwarĩ? Ana no thaa ici twĩ atatũ. Ũmwe athire kũ? Ũmwe nĩabacire last born witũ. Sorry. Ngai ekaga gwake. Kairĩtu nĩũranjĩrire nĩũrenda gũkorwo tũkĩaranĩria nawe, na no nyende mũno twĩre watwĩra waciarĩirwo Mĩharatĩ, wakũra wĩ kairĩtu kahana atĩa? O rĩngĩ
ũguo ndauga njĩtagwo Mika na niĩ ndaciarirwo ndĩ first born nĩ mamu witũ etagwo Esther Wanjirũ wa Kariũki na thabarĩ ya gũciarwo Bunjuge ndĩkoretwo ĩ njũru ũguo no mĩrerere-inĩ nĩho thĩna wokĩire kuma rĩrĩa ndarĩkirie class 8. Nĩ atĩa kwahanĩkire koguo wĩ class 6 ũguo class 8 gũcoka na thĩ warĩ sawa? Ndarĩ sawa. Thĩna wanjĩrĩirie ngĩingĩra form 1. Ũkĩingĩra form 1. Nĩ mathĩna marĩkũ macio? Thĩna wa mbere ũrĩa ndonire nĩ ngĩingĩra form 1 mathĩna marĩ maingĩ tondũ ndendaga kũingĩra secondary na secondary ĩrĩa ndaingĩraga tiyo ndetĩtwo na gĩtũmi niĩ ndarĩ na kamweke kau ingĩathire cukuru o yothe niĩ nĩ ndarĩ thome. Rĩu niĩ nĩ ndathire cukuru ĩrĩa ndathomeire Mahĩndũ primary na ndatwarirwo Mahĩndũ secondary na ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩma nĩ ndathire onokorwo thĩna warĩ mũingĩ. Ngĩingĩra form 1 nĩ ndathire mũthenya wa mbere wa kũadmĩtwo no nĩ ndacokithirio mũciĩ nĩ secretary tondũ mbia citiaiganĩte cia gũkorwo ndĩ admitted cukuru ĩyo. Rĩu rĩrĩa ndacokire mũciĩ baba nĩ twathire tũkĩmwĩra mbia citinaigana na ciatigarĩte ngiri 2. Tũkĩmũria tũngĩruta kũ ngiri ici 2 akiuga ndoĩ na ndoĩ na ndoĩ. Rĩu mamu ahũrĩire my uncle thimũ akĩmwĩra amũteithĩrĩrie. Amũteithĩrĩria nĩ tuonire mbia icio ngiri 2 na tũgĩthiĩ cukuru. Twathiĩ cukuru the following day nĩ twacokirie mũciĩ rĩngĩ tũkĩrwo tũgũre marimu, dictionaries, indo icio ciothe iria ciabataranĩte cukuru. Mwana akĩadmĩtwo form 1. Akĩadmĩtwo form 1. Rĩu hagĩtuĩka rĩu no tũthire kwa Brookside tuoye tũkombe mbeca nĩgetha mwana aingĩre cukuru. Rĩu mwana nĩwe aingĩre cukuru. Rĩu nĩ twathire na mamu nĩ athire na agĩkomba mbia no thutha wa gũikaikara ũguo nĩ okire na akĩra baba mbia nĩcio ici no ndikwamba gũkũne twambe tũingĩrithi mwana mambe manyingĩrithi cukuru nĩgetha icio ingĩ mamune mabange nacio. Nĩ arakarire mũno na akĩrakara na mũthenya ũcio nĩguo endirie ng'ombe tondũ nĩ arakara. Na arakara ndarĩhire thirĩ ũrĩa ũgũkuĩtwo kũrĩa kwa iria. Endia ng'ombe ũthiĩ cukuru kana? Endia ng'ombe rĩu tondũ nĩ akĩrakara. Rĩu mamu ona nĩ akomba thirĩ kũrĩa. Rĩu ndarenda ng'ombe ĩrĩhe na iria thirĩ. Rĩu amĩendie nĩgetha mamu amenye kũrĩa kũruta mbia arĩhe. Mamu nake Ngai nĩ amwereirie agĩthiĩ agĩcoka kũu akombete mbeca agĩthiĩ akiuga ng'ombe nĩ yendio mũgĩre mbia cianyu. Nĩ acokire na magĩũka na makĩoya mbia ciao. Hau nĩho thĩna wanjĩrĩirie. Njanji kwĩragwo niĩ ndigũthoma ndũgũthoma. Ona wathoma ici nĩ cia term 1 nĩ ũkũmenya cia term 2 kũrĩa ũkũruta. O kũu wathire gũkomba ũthiĩ ũgakombe o kuo. Rĩu nĩ baba wanyu ũkuuga? Nĩ baba ũrauga ũguo rĩu. Rĩu mathĩna makĩanjia ũguo. Term 1 yothe ngĩthoma ndĩ mwega school fees yothe nĩ ndĩhe. No form 2 term 2 yakinya hau nĩho thĩna wanjirie nginya ũmũthĩ ũyũ. Form 4 ndaumire nginya thaa ici ona tũngĩthiĩ kũu cukuru ndĩna thirĩ wa form 1. Thirĩ ũrĩa wothe ndĩnaguo kũu nĩ mũingĩ. Baba wanyu haha agũkuga ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Nĩkĩ gĩacũngĩrĩria wĩ mwana wake auge ndirenda gũgũthomithia na gũkũ kũngĩ nĩ akoretwo akĩrũgama nawe? Augire gĩtũmi gĩake kuga ũguo nĩ ũndũ mbeca nĩ ciaregire kũigana na nĩ eritwo nĩ mamu kana no akombe mbia kũrĩa gwa Kanyara akĩrega. Rĩu mamu akĩona hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka ona ndatũmirwo mbeca nĩ uncle wao citiraigana. Agĩthiĩ agĩkomba na akĩnyingĩrithi cukuru no ndamwĩrĩte mbere-inĩ. Rĩu ndĩ cukuru nĩguo okire akĩmwĩra mbeca nĩ ngĩrire na ndaigĩrithi njoki cukuru. Hau nĩho thĩna wanjirie. Etereire nyume cukuru agĩũka akĩanjia kũnjĩra njoki ndigũgũthomithia ona we ndũrĩ mwana wakwa na niĩ ndigũciarĩte na wĩikare ũkĩmenyaga kũu kũngĩ guothe mami wanyu nĩ agũgũthomithia. Na ti atĩ aramwĩta mami wanyu augaga nyũkwa nĩ agũgũthomithia. Atĩ ciakwa nĩ ici 3 nĩ njũĩ ũrĩa ngwĩka nacio. Rĩu hau ũguo nĩ kũmaanisha ndwarĩ mwana wake? Ndiarĩ mwana wake na hau nĩho nginya nĩ ndarĩrire mũno by the way ona ciana citũ nĩ ciamakire. To kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo irumi cianjirie. Mangĩamenanire na mamu ona yani mamenana aramena nginya niĩ. Ninayo hamu kurudi nyumbani
nyumbani kwetu ambapo hatutatengana. Hapo nyumbani kwetu hakuna makaburi, wala hakuna vyandarua, wala hakuna malali. Ya kwetu ni pazuri, ni pazuri nakwambia, najua nawe ndugu yangu unayo hamu kufika huko. Akamena nginya ukaigua akiuga ndanjĩkagĩra ithabu, nginya ciana citũ cigakira cikamenya nĩ ma njoki ti witũ. To ũrĩa baba aramũtiriti nĩ ma ti witũ, ũkaigua onao nĩ maranuma, makanjia kuga thiĩ na kũu ona ndwĩkagĩrwo ithabu ndũrĩ wa thakame itũ. Ndanumagwo kũrumwo. Ndiũĩ kana mwĩroreri nawe nĩ ũgereire kaũndũ ta kau, tokorwo nĩ wagĩte mwana ũtambĩte kũhika, wahika, maũndũ marĩa mwana ũrĩa wahikire nake akoretwo akĩmagerera. Rũu nĩruo rũgano tũkĩrĩ naruo mũthenya wa ũmũthĩ, nawe ũkĩrĩ hau ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũhĩgania nĩ tondũ wa kaũndũ kau gagĩtiganĩte. Ũhoro ũyũ wa gũkorwo ũkĩrwo wakorwo ũkĩmenyaga baba wanyu nĩ baba wanyu mũciari, wacoka oka o rĩmwe akwĩra we ndũrĩ mũciari, waũkuire na njĩra ĩhana atĩa, nĩ wakũ affect? Niĩ nĩ wani affect mũno, ũndũ ndakomaga ngaigua nĩ ndĩ mũrwaru mwĩrĩ wothe, ngaigua hatirĩ kĩndũ ndigarĩtie thĩ, nginya nĩ ndaugaga kaba rĩu nguĩte. Nĩ hakinyĩte handũ no harĩa singejiforce mimi mwenyewe, but nĩ ndahoyaga mũno ngauga kaba ngwe, to mũciari nĩwe ũyũ nĩ amena na nĩ amenithia gwĩ ciana citũ. Rĩu wendo ũrĩa ndĩnaguo no wendo wa mama. Na nona manegenania na baba ũguo nĩ ũrona ta ũrathiĩ kũmwarĩria agagũkũmania. Rĩu ndona nĩ ta ndigĩtwo ndĩ wiki, no nĩ hakinyire handũ ngĩanjia kũhoya nginya ngĩanjia kũũria mamu ciũria. Nĩ ndamũririe mamu, nĩkĩ wonire he baba ũgĩtĩkĩra akũhikie? Akĩnjĩra mũndũ ndamenyaga, mũndũ akĩendwo nĩ eragwo ngũkwenda nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithania, no ndamenyaga ũrĩa marigĩrĩrio magoka. Hĩndĩ ĩyo mamu nĩ encouragire mũno akĩnjĩra Njoki ndũkanoerere ũndũ ũrĩa uga we, ndũkanawĩige ngoro, to niĩ nĩ ndawĩigaga ngoro na ngarĩra mũno, nginya ũndũ ndathiaga thibitarĩ ngerwo ndĩna stress, ngauga nginya ngathiĩ ngerwo ndigage kũrĩa diet ici mboco ndũ ngĩthiĩ. Rĩu rĩrĩa mama anjĩrire we wĩyũmĩrĩrie na ũtige kũiga maũndũ mau ngoro-inĩ, nĩ ndacokire cukuru, by the way ona ndarĩire special rĩu, to ndĩna stress mũno na ndĩna ulcers. Ũkĩhana ndĩ depressed. Rĩu niĩ ngĩcoka thibitarĩ ngĩthimo after kũhoreri meciria, to niĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ nduragwo nĩ hakiri haha. Na hakiri ciakwa ciatura, nĩkĩo ngũkwĩra tũtiĩkĩte atĩ ndĩ riũa-inĩ mũno nĩ nduragwo nĩ maitho. Ũndũ ndainamĩrĩra nĩ ndĩmanyitaga, yani kũnyitĩra nĩ ndĩrona ta makũgũa nĩ ruo. Kũmaanisha ndũrĩ wahire nginya ũmũthĩ ũyũ. Tondũ nĩ ndigagwo ndathiĩ ngũthiĩ ngore baba ndĩmwanjie atĩa. Nĩ ngoragwo na thĩna mũingĩ, no ndathiĩ thibitarĩ nderirwo ndĩ sawa na ndigecirie rĩngĩ. No nĩwona rĩmwe kaingĩ ona atarani nĩ meraga mũndũ tiga kwĩhe stress, tiga gwĩciria, no agakorwo he kahinda karitũ, tondũ nĩwona wacoka mũciĩ wakora situation ĩno ĩrĩa, ũgekora ningĩ nĩ wĩciririe mũno makĩria. Auga he handũ hakinyire nginya mami wanyu watua kũmwarĩria agagũkũma, nĩ arĩ akinya handũ akauga ona kaba itangĩagũciarire tondũ Mamu ndarĩ akinya hau. Ona mamu augaga gĩtũmi gĩake gũkorwo e muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wakwa, na akanjĩra Njoki ũhoe Ngai to ndĩ muoyo, tondũ ingĩkua ma nĩ njũĩ ingĩgũtiga nao, to nĩma nĩonete thĩna ũrĩa ngeragĩra ndĩna baba. Akahũra akangora gĩtanda-inĩ ngomete, akahũra gũtũ gũkũ nĩ ndĩ thĩna, njikarĩte ũguo kwĩ manegene maingĩ njiguaga nĩ gwakira biũ, ũndũ ingĩkũhinga ũũ ndingĩigua nakuo, nginya ũgakira ũkaigua nĩ tarĩ ambulance ĩ thĩinĩ wa gũtũ ĩrathiĩ ndi, nginya wathiĩ thibitarĩ ũkerwo nĩma ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩũria ndagĩtarĩ gũtũ gwakwa kwĩna thĩna, akĩnjũria no ũkorwo nĩ gĩko wĩnakĩo, ngĩmwĩra ndiũĩ ndora. Andora akĩnjĩra gũtũ gwĩ sawa, akĩnjĩra nĩ ũrĩ wagũthwo kana ũgakũinwo, ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ndagũthĩtwo ikobi, akĩnjĩra kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũtũ gwaku kũrakorwo ũguo, no nĩ ũkũ-heal, ti mũrimũ, nĩ ũkwagĩra. Rĩu ona thikũ ici no wĩiguaga nĩ njiguaga, no ti ũguo mũno, rĩu kĩndũ njiguaga nĩ maitho, na matura nĩ makocaga nginya hakiri haha gũtura. Mami wanyu ndakũgeria kwarĩria baba wanyu? Nĩ amwaragĩria akamwĩra Njoki ũyũ ugaga atĩ Njoki
ti mũrathime atĩ umuonaga tũ stress cikaihũra mũtwe. Njoki nĩye agakorwo kĩambĩrĩria kĩa gũkũ. Aya wonaga tarĩ o ega. Njoki hatirĩ hĩndĩ onagwo e mwega. Niĩ nginya ngĩrwo Njoki ndũrĩ na kĩrathimo gĩakwa, niĩ ona ndikũrathimĩte, ona kũrĩa ũgathiĩ we thiĩ wĩke ũrĩa wothe ũkwenda. Niĩ mamu nĩanyũmĩrĩire akĩnjĩra Njoki mwana ũrĩa ũmenagwo, as long as ndũrĩ wamũhĩtĩria kĩrumi gĩtingĩkũnyita. Rĩu niĩ ngĩkĩgĩa na hinya ũcio ngiuga nĩma Ngai ndũkanareke hagakinya handũ akauga nĩma ciugo iria ndaragia nĩcio ici, ndĩrenda igakorwo mũgarũ na ũrĩa wothe uga. Na Ngai nĩagũgũkinyia hau na wĩtĩkio ũcio ũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na kũhoya Ngai makĩria. No nyende tũkorwo tũkĩmenya andũ a bamĩrĩ nao makuga atĩa? Andũ a bamĩrĩ by the way mamu ahika o ũguo, mamu ahikire ena, na nĩ sorry mũno mamu, ahikire ena mĩaka 15. Rĩu rĩrĩa ahikire ena mĩaka 15, andũ a sisters cia baba na brothers cia baba nĩmamũmenete mũno, tondũ nĩmaugaga brother yake ahiki mwana. Na nĩmaugaga nĩakũmũnyita borithi. Rĩu mamu nĩetigagĩra, no rĩrĩa nĩ mamu ũranjĩra nĩetigagĩra, no rĩrĩa agĩire nda ya first born ya baba nĩguo atigire gwĩtigĩra rĩu second born itũ, tondũ nĩamenyire rĩu nĩetanio na bamĩrĩ yao. Agĩthiĩ ũguo nginya akĩgĩa ciana 4, no ũmũthĩ ũyũ mamu nĩetigĩrĩtwo kũu, nĩetigĩrirwo tondũ nĩaregire kũmonia ena guoya. Rĩu thaa ici nĩo mamwĩtigĩrĩte. Na rĩu ciana ici ingĩ cianyu ũrĩa mũnini ũrĩa mũnini e form 1 thaa ici, kau kangĩ nĩgakuire. Mwaciarirwo mũbuatanĩte tondũ Wanjĩra ũrarĩkirie form 4 last year nake araingĩra, nĩmagũthoma nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Your aunties, tuga mwena ũyũ wa mami wanyu naguo kwa baba wanyu nĩkuuga matikwendete. Nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkoria mamu wanyu baba wanyu ekũ, kana nĩ ũrĩ wa feel nĩũrenda wendo ũcio wa mũciari? He hĩndĩ ndarĩrĩte na ndarĩ serious, ngĩrĩra mũno ngĩmũria mamu ndĩrenda kũmenya baba witũ. Mamu nĩathire bedroom yake na akĩrĩra mũno, agĩcoka akĩnjĩra Njoki okorwo nĩũnyendete ndũkanjũrie ciũria icio rĩngĩ. Ngĩmwĩra mamu nĩ sawa nĩndaiganĩra, angĩkorwo ndĩna baba ũrĩa ndĩraikara ndĩnake nyũmba onokorwo ti baba witũ, ndamwona nĩngũiganĩra. Ndirĩ ndacokera kũmwĩra ũguo rĩngĩ. Ndũrĩ wacokera, na to wega tondũ andũ aingĩ makoragwo aciari aingĩ makoragwo magereire maũndũ matiganĩte mangĩgakinya hau ũguo. Rĩu nĩwarĩkia, uga wakinyire form 3 kwanza? Ndathomire ona mathĩna mau ngĩingatagwo school fees ndĩ form 1 term 2. Ngĩingatagwo school fees, ngĩingatagwo ndacoka ngoka na half mbeca nuthu, ningĩ ngacoka itarĩ na mbeca, ngoka na mamu akanjarĩrĩria. Nĩtwaragĩrio ũru by the way, ũkerwo atĩ mkono mtupu hauragwi, tũgacoka mũciĩ. Twacoka mũciĩ rĩu mbia cia mamu cia gĩbarũa nĩcio agũthomithia nacio. Agĩthomithia nacio nginya mamu akĩona rĩu ndikũhota Njoki gũgũthomithia, na mbia ciakwa nocio iragũra mũtu na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe. Baba wanyu gũtirĩ ũndũ areka? Baba witũ ararĩhĩra ũcio ũngĩ. Na mũtayaricĩire wega tondũ rĩu ndĩ form 1 8 kũrĩa agathiĩ cukuru. No okire o kũrĩa ndathire. Marks ciake cia 8 ciarĩ nyingĩ gwĩ ciakwa. Rĩu hau nĩho anjirie kuga Njoki nĩwona na nĩngwĩraga. Rĩu hau ngĩanjia kũhana rĩu nĩndamenithio biũ, ngĩmenwo. Gĩkinya ngĩthoma na mathĩna mau, ũndũ ndathiaga cukuru mwarimũ class teacher anyona etana register, ira ndĩrarĩ absent na ũmũthĩ ndĩ present. Akanjĩra Mika rĩthiti yaku ĩha ya kuonania ũbatiĩ gũkorwo kĩrathi. Ngamwĩra ndirĩ, akanjĩra thiĩ gwĩ principal ũke nayo, ngaga gũka nayo. Ndoyagĩrwo roka ĩgatwarwo igũrũ ĩkahingĩrwo menye kũrĩa ngũikara. Rĩu handũ ha gũikarĩra gĩtĩ ndirĩ na mabuku, ndathiaga mũciĩ ngeterera mbia ciothe cioneke ngacoka mũciĩ. Anga mamu akĩona rĩu nĩma Njoki ndũgũthoma rĩu Njoki, tondũ rĩu na no ndakwĩraga mamu nĩanjĩrĩte by the way, tondũ nĩarĩ na dalili, nĩarona kuma rĩrĩa baba augire mbeca citigakombwo, mamu nĩaugire Njoki tiga basi kũingĩra tondũ nĩkũrehe thĩna. Ngĩra mamu niĩ embu tu thome, na ngĩgĩthoma. No hakinya form 3 rĩu hau nĩho hehĩire biũ, hakĩhĩra biũ nginya ngĩtuĩka rĩu niĩ ndikwenda cukuru rĩngĩ. Nĩndamuĩte ngũthiĩ wĩra na nĩndetheirwo na ngĩthiĩ.
Ndathi nĩ ndathire na mabuku makwa mothe Ndiguo kuona wĩra ũrĩkũ? ndonire o wa nyũmba wa gũthoma na kũu girigiri wa gũthoma. Rĩu ndathiĩte na mabuku makwa ma gũthoma. Rĩu ndĩ wĩra-inĩ ũguo kwĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo ndarĩ busy ũguo mũno, ngaikara thĩ ngathoma. Mũtumia akanjũria nĩkĩ ũrathoma kaĩ wĩ candidate? Ngamwĩra ĩĩ nĩ ndĩreharĩria gwĩka kĩgeranio. Akĩnjĩra we rĩu niĩ ndũkũhota kũndutĩra wĩra na mabuku na wĩra na mabuku na cukuru na kĩ gĩothe. Akĩanjia kũnjũria tũũria ũguo ngĩmũria niĩ ndĩna mathĩna maya na maya na maya na maya. Hau nĩho ndaingĩrĩire cukuru na kũu. Mũtumia ũyũ agũkuoya gũtwara cukuru? Wanyingĩrĩirie cukuru. Wow, that's amazing. Na agũthomithia rĩu nginya form 4? Athomithirie nginya form 4 tondũ ndainũkire mũciĩ date 7 mweri wa ikũmi na ũmwe 2023. Baba wanyu akuga atĩa nĩ warĩkia cukuru? Ndokire by the way ngiuma kũu niĩ nĩ ndatũraga ona kũu ti atĩ kwarĩ kwega ũguo, no njokerie mũtumia ũcio ngatho tondũ ona mathaa ma gũthoma ndionaga tondũ ndona ndathi ndĩ house girl. Ona ndathi ndĩ house girl na ndathi cukuru mbeca iria ndĩrĩrutagĩra nĩcio irandĩhĩra cukuru. Tondũ ndauma cukuru ngakora okorwo nĩ indo ta icio ngathambia ngahũra nguo icio ciothe nĩgetha nyone mbia cia kũrĩha cukuru. Rĩu ona mathaa ma gũthoma nĩ magaga. Kĩrĩa akũhete nĩ opportunity ya gũthiĩ cukuru. Rĩu mũcara gũtirĩ kĩndũ wamũkagĩra, ciothe ciathiaga cukuru. No wega tondũ nĩ wagĩthomire. Rĩu nĩ ta wethomithirie ke tuge ũguo, nĩ wethomithirie high school. Baba wanyu nĩ agũkena nĩ warĩkia cukuru? Mamu wanyu? Before tũthiĩte hau nĩ hakinyire handũ ndahũragĩra mamu thimũ ngĩmũragia, ndatũmĩraga thimũ ya mũtumia ũcio. Ndamũragia mamu baba nĩ oragi kũrĩa? Akiuga ona ndarĩ orĩa kũrĩa ũrĩ. Ngĩmwĩra mamu nĩ ũgoka wone tu ũrĩa tuhana na nguone tu njiganĩre tondũ ndatindaga ngĩrĩra. Ndarĩraga tondũ ndarigagwo mamu ndamũtiga naũ, ngũmũtiga atĩa? Ndarĩraga no ndaiganĩrĩire. Mamu agĩũka akĩnjĩra nĩ ngũka ũmũthĩ no ndokire ngĩikara ũguo but before thiĩte kairĩtu gaka gaitũ ka last born nĩ kamenete. Gatianjaragĩria karĩ na 12 years na karĩ disabled gatiathiaga no nĩ kamenete gatianjaragĩria. Rĩu nĩ ndamuĩte tondũ nĩ karoha njuĩrĩ na niĩ ngĩthiĩ nĩ ngũkagũrĩra pici thiĩ ndĩkohe tondũ nĩ njũĩ kuoha. Ngiuga mamu rĩu mũthenya ũrĩa arĩoke ndokire ngĩra cũcũ, rĩu arĩ cũcũ mũtumia ũcio, ngĩmũria cũcũ nĩkĩ mamu atanoka? Akĩnjĩra ndiũĩ no nĩ marĩ na thimũ nĩoĩ no ndarenda kũnjĩra. Mamu agĩũka kwarĩ mũthenya wa Thursday, agĩũka ndĩ cukuru ngĩthiĩ ngĩtwo ngĩrwo Njoki nĩ ũretwo kwanyu, rĩu kũu gwa cũcũ gwetagwo gwitũ. Ngĩthiĩ ngĩona mamu, ndamona ndarĩrire mũno. Tũgĩthiĩ akĩnjĩra tũgũthiĩ nawe mũciĩ na ndũkarute uniform nĩgetha metĩkie wathire cukuru. Niĩ rĩrĩa twathiaga mamu nĩ ahutĩrĩirie kaũndũ akĩnjĩra Alice ndarĩ ho. Nĩ ndamakire na sister kau gakwa kanini ngĩrĩra agĩcoka akĩnjĩra nĩ maheni. Tũgĩthiĩ handũ kamũkawa ngĩgũra mandathi mana ngĩmwĩra mamu maya nĩ ma Alice. Akĩnjĩra hatirĩ na thĩna. Rĩu ũrĩa ndauga agũkũhenia? Ti kũhenia nĩ no ũgũkwĩra rĩu anjĩra nĩ maheni nĩgetha ũtige kwĩrĩra. Rĩu ngĩgũra mandathi merĩ ndĩmwĩre mamu nĩ ma Alice. Akĩnjĩra hatirĩ na thĩna. No ũrĩa ndaugire nĩ ma Alice nĩ aririre. Ngĩmũria mamu nĩkĩ ũrarĩra? Akĩnjĩra hatirĩ we nĩ ũkũmũtwarĩra mandathi. Rĩu nĩ tũthiĩte ndathiaga ngĩyũragia mamu njĩrire atĩa ũguo kũrĩ nĩguo. Rĩu ngĩthiĩte rĩrĩa twakinya rĩu taũni itũ macinarĩ baba nĩ anyonire na ti atĩ aranyona oke angeithie, okire anjĩrĩte wĩtĩkĩre ũguo kũrĩ Alice ndarĩ ho. Mamu nĩ amũnegenirie akĩmũria nĩkĩ werĩra mwana bara ona ti kaba ũngĩeterera akinye mũciĩ. Niĩ ndaikũrũkire ngĩrĩraga nginya ngĩkira. Ndarire mũthenya mũgima na ũtukũ wothe nginya ngĩkira. Rĩu ndakira tũgĩkinya rĩu nĩ tũgũthiĩ rĩu mocarĩ tũkĩgĩre mwana ũkĩathikwo. Niĩ nĩ twathire na ambulance na ngĩthiĩ ngĩmuona nĩgetha rĩu njĩtĩkie na njiganĩre. Ndamuonire nĩ kũrwara arwarire? aciarĩtwo disabled
kuma haha arĩ paralyzed hatirĩ ũndũ arĩ na, yani ndaiguaga kĩndũ nginya ithuĩ twamũrutaga kĩrĩa gĩkorwo kĩndũ. rĩu nĩ twathire tũkĩmuona, niĩ ndarĩrire mũno nĩ kũmuona, yani ndarĩ na maũndũ maingĩ marĩa ngũmwĩkĩra ona amenete atĩa, no kĩrĩa ĩtendaga nĩ atĩ akuire tũtakwarĩ nake, ndanjaragĩria, tũtiaranagĩria. Rĩu athikwo-rĩ, niĩ ndageririe kũrĩra ngĩremwo, no athikwo ndaikara, tondũ ndaikarire thikũ 2 nĩgetha njoke cukuru na kũrĩa, ngĩthiĩ ngĩcoka. Rĩu before njokete athikwo the following day baba nĩanjũririe atĩ ngũrĩraga ndĩrarĩraga maithori ma ũrambu, hatirĩ wendo ndarĩ naguo he mwana ũcio. Niĩ ndiamwarĩirie, tondũ ingĩamwarĩirie ningĩahũrirwo, no gũkira ndakiraga. Akanjĩra ũretuaga ũrĩa wothe ũmwendete na ndwamwendaga, no maithori ũrarĩra hau ma kuonania ũrĩa ũmwendete. Ngĩkira ngĩcoka cukuru. Rĩu ngĩcoka cukuru akĩnjĩra ũgĩthiĩ ũrute wĩra na ũrute wĩra na kĩo nĩgetha wone mbeca. Ngĩmwĩra baba niĩ ndathire cukuru, akĩnjĩra nĩ nguo hoyaga ngoka nacio njĩkĩrĩte. Ngĩmwĩra baba ona ndĩna mageranio makwa marĩa njĩkĩte no ngũne. Akĩnjĩra nĩ ngũĩ no ũrute kĩratathi ũhoerere o kũrĩa ũkahoerera na wandĩke rĩtwa no mark. Ngĩmwĩra aca, ndarona to ngĩthoma. Nginya karatathi ko ka kĩgeranio, okorwo nĩ cukuru nĩreyandĩka hau Coulson, okorwo nĩ maratathi makĩria ũguo maciũria mothe nĩmareyandĩka na kũmaka no kuo. Ndarĩ etĩkia nginya ũmũthĩ ũyũ, atũire augaga nĩagathiĩ cukuru ĩyo kũria kana nĩ kwarĩ na mũirĩtu wetagwo Mika Njoki gathiĩ wathomeire kũu. Na wĩtanagia nake? Ndĩtanagia nake, ona ngĩoya gĩbandĩ gĩakwa ndoire time ya election, nĩanganĩtie kuoya na gĩbandĩ rĩtwa rĩake. Ndarĩ njoe na ndatwarirwo nĩ mamu, ndarĩ njoe na Mika Njoki Wanjirũ, but bahati nzuri ũguo ningĩra mamu nĩnguoya na rĩtwa rĩa baba, ũrĩa gũgathiĩ gũthiĩ. Ndathire na ngĩoya na rĩtwa rĩake. Koguo bado no ũmwendete? No ndimwendete. Rĩrĩa anjũririe Njoki nĩwoire gĩbandĩ, ngĩmwĩra ĩĩ. Woire na rĩtwa rĩrĩkũ? Ngĩmwĩra ndoire na rĩtwa rĩaku. Akiuga nĩ sawa. Ngĩmenya basi. Ũgĩkena? Ngĩkena tondũ rĩu nĩndetereire rĩu kũnegenio njĩrwo oye kĩngĩ. Nice one. Nĩũgereire ihinda iritũ na maũndũ magĩtiganĩte, ndiũĩ kana gwa kahinda gaka nĩ ũrĩ warekera baba wanyu macio mothe, kana no ũmwĩrĩre ona haha kamera-inĩ, tondũ nĩndona no ũmwendete. Nĩndĩmwendete, onake nĩoĩ nĩndĩmwendete, by the way nĩoĩ nĩndĩmwendete, no we ndiũĩ wendo wake no atũirie harĩ niĩ, no ona ingĩhũrĩra mamu thimũ nĩndĩmwĩraga mamu he baba twarie. Na twaria ndigũkũhenia, mbembe iria iragethirwo nĩ ndagũrire mahande. No ona ngũrĩte nĩhakinyire handũ ngĩmwĩra baba to rĩu nĩndĩrakĩgũrire mbembe, ndwĩmwona ndĩcokerie ngatho narĩ niĩ ndikarebe kamwe. Akiuga aca gũtirĩ mbembe ikwendio, no ndĩrakwĩra ma to mamu nĩahũraga thimũ na akanjĩra sister yaku nĩarendirie, brother yaku nĩarendirie, na baba wanyu nĩarendirie, ndĩramũririe ciaku ciku? Auga Njoki ndarĩ mbembe ciake gũkũ na nĩndagũrire. Akiuga hatirĩ na thĩna mamu, ndĩ sawa. Akiuga atĩ onakorwo ndakũgũra mwaka ũyũ mwĩre iria ciothe ndĩte ti agũraga. Ũguo nĩguo arerire mamu. Na ndĩrera mamu ndũkamake, ũguo wothe arauga, tondũ nĩendirie ng'ombe itũ, mwaka ũyũ ndũgũthira mamu, niĩ nawe tũnyitane na nĩtũkũgũra ng'ombe. Nĩguo, Ngai nĩakũmwĩkĩra. Nĩũgereire maũndũ maingĩ bado, yani you are just a different girl, tondũ okorwo nĩ aingĩ, wĩra ũcio wa gũkorwo atĩ dad tũngĩarĩkanire naguo tene, ona eroreri no matwĩre hau ũguo ha comment section. Story ĩno ndĩraheana ũguo, rĩu nĩndonete rĩu nginya nĩ ta ngũchizi, tondũ nĩndathiaga ngarũgama mũtĩ-inĩ rĩu ngacium ũyũ mũtĩ nĩ mũndũ na nĩ niĩ rĩu ndĩrari na ũyũ. Ngamwĩra rĩu nĩkĩ baba ũtũmaga ũnjĩke ũũ, ngari na mũtĩ na nĩũranjokeria we, ũrakĩra na ũraigua nĩũraria, nĩkĩ ũnjĩkaga ũguo, atĩ ndikwendete. Nginya ndĩmũrora ũkona ritho rĩrĩa arakũrora narĩo, tu tiga, nĩrĩa gũkwĩra tiga kũndora. Akũroraga tiga kũndora.
ni angĩũka riko nyumaga ngathi sitting, oka sitting ngauma ngathi, nĩoĩ tũthiaga ũguo. Tondũ ndamwona akũnjĩra ndige kũmũrora, ndĩramũihũria stress mũtwe. Gwa kahinda Hana mamu, tũkĩtie nyũkwa. Na mamu wanyu nĩageragĩra kahinda karitũ onake? Rĩu mahinda marĩa mamu amakagĩra mũno na nĩtũmakaga twĩ nake nĩ hĩndĩ ĩrĩa baba anyita mbia, kĩndũ kĩa mbere gwĩciria na Ngai ũnjohere nĩ njohi. Njohi ĩkoragwo first thing ĩrĩa eciragia, na anyua okaga akanjia kũririkana maũndũ marĩa mothe moru makwa, ona kana ndarĩ anyona ngĩka ũguo. Okorwo nĩ cukuru ngumaga, ingiumania na mũndũ ka mwanake tũraikũrũka tumanĩtie cukuru, no ndakũnjĩra mũthenya ũcio anyona, no anyua no akanjĩra nĩkĩĩ tũrerana nao. Na ndirikana akanjia kwĩra mamu we ndũkanagia mwana ũyũ waku nĩagũgũtukia. Eraga mamu maũndũ nginya niĩ ngaigua we nĩngũrĩra rĩu. Nginya ũkona nĩma mamu ndendetwo, nĩ ta kwĩringĩrĩria rĩu mamu wĩringĩrĩirie tu ũrere ciana ciaku. Nĩ hau nĩ tondũ wa ciana ici ingĩ. Njohi nĩ njũru tondũ nĩ ĩthũkagia bamĩrĩ nyingĩ. Na anjirie gũtuĩka mũndũ wa njohi mũno warĩkia class 8? Niĩ njũĩ nĩanyuaga Kuma ũrĩ o kuma mũnini? ndĩ mũnini, no hĩndĩ ĩyo arĩ so supportive, nĩatũ-supportaga mũno nginya mamu. Arĩ so supportive ona ndarĩ na mbara ũguo. Rĩu mbara yaingĩrire hĩndĩ ĩrĩa ndanji kũingĩra form 1. Na nĩakũhũra mamu wanyu? Nĩamũhũraga? Ahũraga mamu. Ahũra mamu rĩ, mamu most of the time ndakomaga nyũmba tondũ nĩahingaga nyũmba. Rĩu mamu twahingaga, augaga tũhinge riko baba. Nyũmba itũ nĩ separate, riko na nyũmba. Iria cia gĩcagi. Twahingaga riko, agaikara na cabi, mamu e nja, twĩ thĩiniĩ. Aikara na cabi aikaraga agakoma agoka akarora bendi-inĩ itũ kana mamu eho. Tũkamwĩra mamu ndarĩ kuo, tũgaca time ũguo hanini tũkoya cabi tũgathiĩ tũkahingũrĩra mamu riko aikare kuo. Tũikarĩte kũu rĩu ithuĩ tũkomete agoka mamu wanyu, mamu ndarĩ kuo. Rĩu ona rĩu mamu ndarĩ kuo na nĩarenda kũruta mbara nĩahũraga. Na angĩathire kuoya guoko agũthe sister yakwa, sister yakwa augaga baba ti niĩ ndirĩ njoki, ona nĩamenyete nĩ njoki ũhũragwo. Baba ti niĩ njoki haha, ndahũragwo na ngahũrwo. Rĩu wahũragwo nĩamba ya mamu wanyu? Nĩamba ya mamu. Tondũ nĩarenda kũhũrana na mamu ndarĩ kuo, rĩu niĩ nĩ niĩ ngũhũrwo. Na nĩũramenya ikobi rĩa baba Nahingũo wĩ mũnini? Ndagũthagwo nginya ndirikanaga ndagũthirwo ngĩgwa nguo-inĩ ciarĩ cia gĩko ngĩhumbĩra nginya akĩaga kũnyona. Akĩanjia kũnjĩra Njoki we na mami wanyu ndirenda kũmuona gũkũ, mũthiĩ biũ. Rĩu nĩgetha njũke na gũkũ nĩndahũrirwo mũthenya ũcio na ngĩhũrwo Njoki kwarĩ Saturday. Njoki ndirenda gũkuona gũkũ rĩu nĩgetha gũkĩe Sunday. Ngĩkira ngĩmũria baba rĩu ngũthiĩ kũ? Akĩnjĩra kũrĩa guothe ũgathiĩ niĩ ndiũkũrĩa waru. Rĩu ona kuma ũke Nairobi nĩ baba wanyu gũkwĩra ndarenda gũkuona? Nĩ gĩtũmi gĩake nĩwe watũmire njũke. Na ndokire kũrĩa ona itoĩ ndĩrathiĩ kũ. Rĩu niĩ ndarĩthiĩ kwa uncle Naivasha. Uncle akĩnjĩra Njoki tondũ nĩũrarĩkirie cukuru he wĩra nderĩrwo nĩũgũthiĩ? Ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna. Rĩu before njũkĩte gũkũ nĩndutĩte wĩra kũngĩ. Rĩu niĩ gĩtũmi kĩa thiĩ wĩra nĩ baba wahũrire, akĩhũra akĩnjĩra Njoki rũciũ ndirenda gũkuona gũkũ, ona uma thaa ici ũthiĩ thaa 5 cia ũtukũ, uma thaa ici ũbuate mami wanyu kũrĩa athire. Rĩu ũhigũ ũngĩ na mami wanyu nĩ mũingate? Mamu nĩ mũingate no tũmũhingĩire riko na tũkamwĩra mamu ndũkarie, tondũ waria mbara nĩĩkwanjia. Agĩkira mamu, rĩu mamu akiuga rĩu niĩ ndikũmĩrĩria Njoki wakwa nĩahũrirwo mũno akĩaria riko. Akĩanjia kuuga gathia gaka kaingĩrire riko gwĩka atĩa, agĩbunja yarĩ ya ibati. Rĩu reke tũnyite haha ũguo, mwahingagĩra mamu wanyu riko instead ya mamu wanyu ahũrwo ũkahũrwo? Rĩu niĩ hatiakinyĩte handũ atĩ ngeciria atĩ no hũrwo, nĩ marakara makinyire rĩu akĩona handũ tondũ mami wao nĩathire na ndĩna marakara ma mwana ũyũ na ti wakwa akĩanjia kũhũra. Rĩu mamu wanyu akĩaria riko? Akĩaria riko akiuga ndũkũhũrĩra mwana.
rĩu makĩanjia kũhingũranĩra mĩrango nginya makĩhingũra ũndũ mateng'eranaga kũu na mahiga gũthaka mĩci amĩci oka akanjia kũhũra to rĩu niĩ ndirĩ ndĩ mwana rĩu niĩ ndikĩũĩ ngũthiĩ kũ na the next day monana mami oragio uma kũ akauga niĩ nyuma gũkũ kũrĩa ũtangĩmenya nĩ kũ ndũnjingatire ndũkende kũmenya kũrĩa athire no andũ a itũra matikũingĩrĩra haro-inĩ ici nĩmaingagĩrĩra na makamwĩra etagwo Gathĩgĩ baba witũ Gathĩgĩ tiga mbara okorwo nĩ mũtu ta ũyũ njohi ta ĩno ũranyua ũbatiĩ ũgũre mũtu ũke ũrugĩre ciana tondũ nĩaugaga atĩ nginya ka brother gaka gakwa ge form 1 ndagũkaruithia kaingĩre cukuru ũguo atĩ tonake athire ũguo akĩrwo aca mamu akĩmwĩra tamwĩre gĩtũmi kĩa haro ĩno yothe kiugo ndũnoka na mũtu gũkũrĩo kĩ akĩruta mbara akiuga ĩhĩ anga ndũ akĩanjia kwaria ũru nginya akĩruta mbara tu nĩũndũ wa mũtu akĩanjia kuuga nĩndarĩha thirĩ arĩhire thirĩ wa 5,000 cia iria tũtoĩ nĩ cia ndũ akĩũrio nĩ mamu thirĩ nĩguo ũgũtũma tũkagũre mũtu na nĩ hĩndĩ woya mbia cia mũcara waku akiuga niĩ ndirĩ na mbia agĩcoka akĩĩra hana nĩndakũrĩhĩra school fees yaku ũgathiĩ cukuru rũciũ akĩũrio ĩ Njoki akiuga niĩ ũcio ndimũĩ agĩikara mũciĩ aikara mũciĩ athuri a itũra nĩmokire makĩanjia kuuga Gathĩgĩ tigai haro akĩanjia kuuga nginya akamaruma rĩu nĩaramaruma akamera tigai na gwakwa gũkũ nĩ gwakwa thiĩi mũgathane kwanyu nginya itũra nĩoĩkaine hatirĩ mũndũ endaga kũmũiguithia na nĩ arĩ atwarwo gwa cibũ nĩatwarĩtwo maita maingĩ nĩatwarĩtwo rĩu niĩ ndiũĩ ũrĩa gũthiaga akauma ndarĩ arara no atwarwo nĩeragwo okorwo nĩ ng'ombe ta ĩno nĩndirikanaga nĩtwahũrĩtwo mbica twĩnayo ng'ombe na andũ aitũ othe tũmĩnyitĩte ndĩkanathiĩ akĩmĩendirie rĩu niĩ ndiũĩ ũrĩa gũthiaga agĩtwarwo nginya kwĩ DC makĩaria akiuma ndiũĩ ũrĩa gũthiaga nginya ũmũthĩ atũraga eraga mamu kũu ũndwaraga na ndikaraga ndũndware kuo rĩngĩ ndarĩ athiaga na agacoka auga nĩoĩkaine hatirĩ ũndũ mũnene angĩkwo Mwĩroreri maũndũ marĩa tũragĩthoma ndiũĩ kana first born aingĩ mũrĩ mwagerera maũndũ ta maya kana no Njoki peke yake wahikirwo mamu wanyu ahikire nawe mathĩna kĩĩ ũrahũrwo nĩ amba ya mamu wanyu na maũndũ maingĩ magĩtiganĩte ndiũĩ ũrathoma ũndũ ũrĩkũ we ũkĩrĩ hau ũguo ũkĩrĩ mũciari ũrathoma kaũndũ karĩkũ twarĩrie hau ũguo ha comment section no ũkorwo nĩ ũrĩ wagerera kaũndũ o ta gaka no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ hau ũguo nĩgetha tũkorwo tũkĩheana hinya na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na Njoki nĩagũtwĩrĩte nĩ wĩinaga na kũina wokire atĩa kũina niĩ nderetwo njũĩ Ngai kuma ndĩ ũrĩ o mũnini mami endete Ngai na akĩnyonithĩrĩria nginyo cia Ngai niĩ ndathire kanitha ĩrĩa athiaga yetagwo Full Gospel thutha wa gũthiĩ Full Gospel nĩndonire ma cousins akwa aingĩ ona tũtakwari nao nĩndĩrenda ngorwo close friends kũrĩ o ngĩmabuata kanitha ĩrĩa mathiaga yetagwo Cornerstone ndathiĩ nĩtwathire tũgĩikara kũu nokuo ndabatithĩirio na nginya ngĩhana ta ngũinithia yuthi kĩgoco nginya hagĩkinya handũ nginya ngĩragwo Njoki rĩu nĩwe ũgũkorwo na kĩhunjio kĩa ũmũthĩ ngamahunjĩria ngero Njoki nĩwe ũgũkorwo na service ya ũmũthĩ ngakĩoyerera ngakorwo na service nginya hagĩkinya handũ ngĩkorwo mũnene wa yuthi kanitha ĩyo ngĩkorwo mũnene wa yuthi gũgĩthiĩ ũguo okorwo nĩ gũthiĩ kanitha ingĩ nĩwarĩhagĩrwo rĩu ngũrĩte ũguo ndĩ mũkristo nginya hagĩkinya handũ nginya ngĩingĩra form 1 ona ndĩrĩ ona mathĩna makwa nĩgwakinyire handũ rĩu ithuĩ twĩ primary twamenyerete PPI PPI nĩ PE ya kũina ndiakiumire cukuru tene nĩndaririkana PPI secondary rĩ twakora CU ya Thursday na kwĩna parade kwĩna ũrĩa arĩ mũrathi hau mbere full name yarĩtwo PPI nĩ ndũ mwĩroreri twĩre hau ha comment section with the PPI
Andirikania kaundu kau. Riu ndaingira secondary ri twagikoria maundu ni message ni CU ya Thursday. Riu haria Friday he uria wagikoragwo ati kirathi fulani nikio kina service umuthi rucini parade kwina kaembuku ga kuinithia ithuĩ tutioi mwarimu akiuga riu tukwanjia na form 4s tuthiĩte ũguo nginya form 1 marani kindu uria mageka hindi yao yakinya itu ni yakinyire na ningiuga ni ndigũthiĩ nyambe nyone uria inyuĩ mũgwĩka riu kirathi twari form 1 east form 1 west west ikianjia riu nigetha itu the next day the next week ikorwo ni ithuĩ ndathire ni ndiathire na embuku ni ndamainithirie na moko na kanua na ni makenire muno. Thursday yakinya riu ni gwatuĩkire presentations ya form 1 west east ni ndaumirire na ngimainira rwimbo rwega undu manifatithĩtie nginya manyona manjĩtaga petu pazuri ile ya petu pazuri nimeshapa kumbuka manjĩtaga petu pazuri ngimainira nginya hagikinya ũguo riu nginya tuikaranĩtie na andu ndaumiraga o hindi yothe Thursday nginya nderĩte ga friend gakwa gokage na ndarama gagoka nayo ndakwĩra ndamĩgũthaga nĩ watwara ndarama cukuru twamĩgũthaga kũmĩgũtha twamĩhũraga wega mũno riu hakinyire handu andu ni maranicoya kunyona mbere o hindi ciothe Thursday nginya ngianjia kũigua tu gossips aumiraga hindi ciothe nginya ni ũkũmona ona ũmũthĩ no akumĩra ngĩmenya riu ni ndikumĩra njikaikare ũguo ikara ũguo riu ndi form 1 ni gũthiĩ irathi gũthira form 4s mauga riu ni kuma marauma cukuru no tũrĩ select okorwo ni head boy ũguo ndakwĩra ndathurirwo ndi CU captain wow ndekorire ni njitirwo hau mbere nikaga thithi ni CU patron na ni munini wake ni fulani riu kuma hindi ĩyo nginya riu ndarĩkia cukuru ũguo wothe nduire ndi CU captain nginya ndathi kũu ndathire cukuru no ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo ma prefect othe ni maretwo mathiĩ trip ndathire cukuru ngĩũka ngĩthiĩ na before thiĩte na kũu cukuru ĩyo riu ndathire ndi ta house girl ni twekĩte kĩgeranio kĩa opener na ndathire tũtarĩ twerwo results no ndahũragĩrwo thimũ ngĩrwo you are the most improved ũkĩ ũthiĩ trip wow andũ ona nĩ mamakire by the way njikarĩte whole term itagũthiĩ cukuru nĩ mamakire no ũgĩka wega nginya makĩanjia kuga nĩ maheni no nĩ njugaga tiga nĩ thĩna ũcio watũmire mathomo ma high school marĩ so simple than ma primary hakwa haku tondũ ndagĩa nginya mwarimũ akauga Nyika nĩ ũraiyĩra ndatĩra cukuru almost a term akanjĩra okorwo nĩ nda drop hatirĩ mũndũ ũngĩ anjindire CR na history akauga Nyika unaibia ngamwĩra hapana teacher nagĩkinya ũguo rĩu etĩkiri nĩ ndaiyĩra tondũ rĩu nĩ nda drop no ngĩmwĩra nĩ mathĩna ma school fees no nĩ gũthiaga ũguo na maũndũ mothe andũ kana uge atĩ tondũ nĩ wekire ũru ona nĩmo mathĩna marĩa mothe ũgereire ũyũ mwana mũgĩ na no wĩke wega rĩu haha ũkũmenya atĩ kwanza no nyende kwanza wambe tũringithĩrie kau ũguo ka petu pazuri nimeshapa kumbuka ninayo hamu kurudi nyumbani kwetu ambapo hatutatengana. Hapo nyumbani kwetu hakuna makaburi wala hakuna vyandarua wala hakuna malali. Ya kwetu ni pazuri nakwambia, najua nawe ndugu yangu unayo hamu kufika huko. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka, ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu. Amani na furaha tena ya ajabu, sitajificha kwa wachache wafika kwetu mbinguni. Wow, I really loved that song. Ona nĩ ndarwendete nĩ ũrĩa rũrora. Andũ makĩanjigua kwani we ni SDA? Na he rũngĩ rũinagwo atĩrĩrĩ,
Jambo shetani ametufuata na majeshi wake wana nguvu nyingi. Amkeni ndugu na dada, msisinzie, tangazeni injili kwa yote, tangazeni injili kwa yote. Baba nisaidie katika dunia hii. Nimesikitika sana, dunia yanitosha. Masumbuko yangu ni mengi na kuhitaji. Yule shetani ametufuata. Rwĩmbo rũu ndaina nĩruo rwatũmire menye no nyine. Wow. Na wĩna thauti njega mũno. By the way, ona niĩ ingĩakũria uri wa SDA? Wamenyera kũ nyĩmbo ici cia kĩrĩa? Ũguo Kwenda-inĩ. Nĩgũkoragwo na kanitha nyingĩ cia SDA. Nĩmakoragwo na crusades. Kũu nĩkuo thiaga ngathikĩrĩria ngaigua. Ũkaigua. Na rĩu ũkũhota atĩa kũruta rwĩmbo? Namenya like to compose a song it really takes time. Hĩndĩ ĩyo ndahũrirwo mũno nĩndakomire na ngĩigua nĩma rĩu niĩ thĩ nĩĩnogetie, kaba ngĩehere thiĩ. Ngacoka rĩu ngahinga maitho, rĩu nĩwona ũhingĩte maitho hatirĩ kĩndũ ũrona. Ngauga rĩu niĩ ngĩthiĩ-rĩ, hatirĩ kĩndũ ngona, ona kaba ũũ ndĩrateceka at least nyonage mamu kahorera. Hau nĩho ndarutire rwĩmbo rũinagwo, we nĩwe Ngai mũnene, we nĩwe Ngai mũnene, we nĩwe Ngai mũnene, we nĩwe Ngai mũnene, Jehova Ngai, we Ngai wakwa, we nĩwe Ngai mũnene, we ũrutaga mũndũ kĩara-inĩ, Ngai, we nĩwe Ngai mũnene, akarĩa nĩrana nene, Ngai, we nĩwe Ngai mũnene, ũkamũtua nĩwe mũheani, Ngai, we nĩwe Ngai mũnene, we nĩwe Ngai mũnene, we nĩwe Ngai mũnene. Wow. I love it. Yani hakuhĩ tũrikĩre worship. You are a worshiper and I really love that by the way. Arabu ũrĩa ndona like nomenya thikũ ici ũrĩa industry ĩrathiĩ ĩgĩkaga ũrĩa ũngĩruta nĩwona ta rwĩmbo rwaku sijaisikia lakini nimevibe nayo haraka sana. You are on the right track na Ngai nĩagũgũteithia. Na ũkĩrĩ hau ũguo mwĩroreri, no ũkorwo ũgĩteithĩrĩria kairĩtu gaka gakorwo gakĩruta rwĩmbo rũu. Tafadhali reke tũkanyitĩrĩre. Nĩwaigua maũndũ marĩa kagereire. Rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno. Ni wimbo mtu anaweza worship nayo kwa kanisa, no wine kũndũ gũgĩtiganĩte, at least ngagĩthiĩ studio. Nĩ wakinya studio yothe? No niĩ kĩndũ kĩmwe njũĩ na nĩ njugaga kaingĩ, Ngai ndangĩkũhe rwĩmbo atĩ ũikarĩre naruo, no nginya akũhe mbeca cia kũruta na nĩagũgũteithia. Na eroreri no mũkorwo mũgĩteithia kairĩtu gaka. Ndiũĩ kana wĩna rwĩmbo rũngĩ? Ta tũinĩre cigana ũna. Wewe Ngai mũnene, ũtugi waku nĩ wa kwambararia, hinya waku wĩinainagia thĩ, ũgũtũũra wĩ mũtheru. Wewe Ngai mũnene, ũtugi waku nĩ wa kũgegania, hinya waku wĩinainagia thĩ, ũgũtũũra wĩ mũtheru. Ndakwambararia ndakwĩnyihĩria, mũthamaki wa thamaki, ũgũtũũra tene na tene, ũkumagio igũrũ mũno. Wow. Kwĩna rũngĩ? Mũraina wega. Rũcinĩ ndokĩra ndĩna ũgima wa mwĩrĩ, nyunaga
ngaiga nĩ wega tondũ nĩma nĩ ndiũĩ ingĩtaria atĩa ũhoti wothe baba wĩ moko-inĩ maku amũkĩra ngatho we Ngai wakwa nĩ marĩa mothe baba ũnjĩkagĩra tondũ nĩma nĩ ndiũĩ ingĩtaria atĩa ũhoti wothe baba wĩ moko-inĩ maku. Wow. Ũraina wega nĩ ũgũ-compose rwĩmbo ciaku nĩ njega mũno na nĩ ũgũthiĩ kũnene na Ngai agũkinyũkithĩtie ikinya rĩu rĩngĩ. At least guys ũrĩ hau ũguo ũratwĩrĩra wĩ mwena ũrĩkũ no ũnyitĩrĩre kairĩtu gaka gagĩthiĩ studio wĩigue ona at least wĩna karwĩmbo gaku thimũ-inĩ wĩigue she will be happy. Wĩna rwa Kiswahili tũinĩre. Rĩu rwa Kiswahili ndirĩ ndamenya ndute rwĩ worship kana rwa ihenya. Nyine ciothe cierĩ. Lakini what I have seen you can be a very great worshipper. So niimbe ya polepole. Ũrĩa kwenda. Nyine ya kahora njoke njoere ihenya. Hebu nyine rũrũ rũngĩ. Walionidharau kwa kejeli yao wakisema mimi nimeangamia wakisema mimi sitabarikiwa wacheni niwaambie kuna Mungu mbinguni asaidiaye watu wake kuna Mungu mbinguni asaidiaye watu wake walionidharau kwa kunitia chuki na waambieni kuna Mungu mbinguni ayasikiaye maombi yetu. Wanidharau leo kesho nabarikiwa wanidharau leo kesho nabarikiwa. Wow. Nĩ mũini ũrĩkũ wĩriragĩria kana ũkauga I would like to be like this? Shirwa GP versus Shikwaris. Eta tũinĩre rwĩmbo rũmwe wendete rwa Shikwaris rumwe na Shirwa GP rumwe. Hebu nyanjĩrĩrie na rwa Shikwaris. Ngoro yakwa mothe yugĩte nĩ kumbũra tondũ nĩkinyĩte andĩka nĩwe wanariũkia kuonoka wanyarathia arwaru we wakũgocwo gĩkeno gĩa thĩ yothe itanaciarwo we no wathamakaga ona ndaciarwo ngĩkoragwo gĩthamaka ona ndainũka ngatiga gĩthamaka we mũthamaki thiĩ na mbere gũthamaka. Kairĩtu mũraina wega. Rũngĩ wĩna Shikwaris. Heihoya ngwĩthaithanĩrĩra mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩonene ũnyite guoko na ũnũmie reke ngarigĩrĩria gwaku. Harĩ ihinda rĩakinyire Ayubu indo ciake igĩthira na ndaigana kuma gwaku aregeire o kũu gwaku. Heihoya ngwĩthaithanĩrĩra mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩonene ũnyite guoko na ũnũmie reke ngarigĩrĩria gwaku. Wow. By the way no nyende gũkũũa zindu njĩra Sunday nyingĩ nĩ ũheagwo off. Ũngĩkorwo ũcĩvĩte tũbia nĩ gũkoragwo na events cia wasanii na upcoming artists nĩ maheagwo platform ya kũina. No ũkage rĩu ta Shikwaris ena event na naigua ndona nĩ mwendete ena event ĩroka nĩ ngakwĩra rĩrĩa ĩgakorwo ũgoka tene ũheo chance ya kũina. Ũguo nĩguo andũ mathiaga rĩu ũrona nĩ platform nene social media handles cia ma celeb aingĩ na nĩguo ũkahota interact na aini aya mareyũkĩrĩria because I can see you have a talent and you are going far na Ngai nĩ agũgũtwara hanene na
ndutu-inĩ rwacirũ wa GP. Rwacirũ wa GP rũrĩa nyendete mũno nĩ latest rũrĩa ararutire. Ngai nĩ ũĩ gwakwa na ti kwĩrĩrwo, ũraiga gũtũhĩtanagia ndaya maitũ, wendo ũrĩthomio ũtoĩ na ti kwĩrĩrwo, wendo ũrĩthomio ũtoĩ na ndũonagĩrĩrio njĩra. Ngai nĩ ũĩ gwakwa na ti kwĩrĩrwo, ũraiga gũtũhĩtanagia ndaya maitũ, wendo ũrĩthomio ũtoĩ na ti kwĩrĩrwo, wendo ũrĩthomio ũtoĩ na ndũonagĩrĩrio njĩra. Wow. Niĩ hakinya nĩ hau niĩ ndihotaga, rĩu arĩa mahotaga ũguo niĩ nĩ njugaga I salute them and I love those voices. Ndĩrwendete biũ, ona rĩu nĩruo ngwĩkĩra skiza tune yakwa. Rwĩnagwo atĩa? Kana nĩ ngũririkana. Ainĩte 8 years ago. Ngai wĩ mwaki, arũnĩ rwa 2020. Mĩrimũ wangi rwĩkava. Rũrĩkũ? Angĩkorwo ũndũ ũrĩa weka ndĩragũcithia Ngai na mbere. Nĩ niĩ ũyũ njĩtagwo Zakayo, na ndĩ ndaigua Jesũ e gũkũ na kĩrĩndĩ nĩ kĩingĩ mũno kĩmũrigicĩirie na nĩ ndĩrenda kũmuona. Ndĩ mũndũ mũkuhĩ mũno, no andũ aya othe nĩ manjũĩ atĩ ndĩ mwĩtia mbia cia igoti. Woi ngwĩka atĩa na nĩ ndĩrenda kũmuona. Ndigũconoka, ndigwĩtigĩra, gũteng'era hambe mũtĩ igũrũ, ndikwenda kũmenya. Sawa, ndikwenda kũwendere. Araina wega. Ũtũkinyĩtie harĩ gũconoka. Ndigũconoka na ndigwĩtigĩra, gũteng'era hambe mũtĩ igũrũ, ndikwenda kũmenya ũrĩa ndũmekuga tondũ mũrata wakwa nĩ kuona Jesũ wa Nazarethi. Mũrata wakwa nĩ kuona Jesũ wa Nazarethi. Ngai nĩ athigithaga mũndũ gĩthigithanio, nĩwe gũtue kĩrĩa arenda no ti kĩrĩa ũrenda. Atũhananagia na nyũngũ ikaga gũkenia mũmbi, amĩhũrithania thĩ akamĩũmba rĩngĩ. Horera gĩthigithanio-inĩ kĩu Ngai eho, horera gĩthigithanio-inĩ kĩu Ngai arĩho. Wow. Kwĩna rũngĩ? Hena rũngĩ rwa mĩhaka. Mĩhaka. Rũrigaga atĩrĩrĩ, mĩhaka ya gwitũ nĩ ndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ harĩa ndĩrageria kwanjia Gũtherema no gũtherema. Mĩhaka ĩno ya gwitũ nĩ ndagũtuanga ndũngĩingĩrĩria rĩ. Nĩ no gũkinya kũrĩa Ngai aigĩte nĩngakinya, na no gũtuĩka kĩrĩa Ngai aigĩte nĩngatuĩka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtherema no gũtherema. Ndauga gũtherema no gũtherema. Arĩa marekanĩire atĩ gwitũ gũtithomagwo, niĩ nĩ ndarĩga atĩ gũtihikagwo kana gũkahikanio, nĩ ndarega. Anga gũtĩkagwo atĩa, anga tena atĩa, cioho nyingĩ cia ngoma, nĩ ndarega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtherema no gũtherema. Ndauga gũtherema no gũtherema. Wow. Rwĩmbo rũu ndarũina ngaririkana harĩa. Nĩguo marĩa ũgereire. Anga gũtuĩkagwo atĩa na atĩa, mĩhaka ĩno ya gwitũ. Na nĩ ũhoyaga kaingĩ? Nĩ mũhoi mũno. Na Ngai no nginya agũkinya na hingie macio mothe. Okorwo nĩ ũhoyaga Ngai na rwĩmbo rũu na ũgatinda ũkiuga mĩhaka ĩno ya gwitũ, magongona maya ma gwitũ matikũrigĩrĩria ũkinye kũrĩa Ngai aigĩte. No ũkorwo ũmũthĩ he mũndũ ũrakũ-despise tondũ ũraruta wĩra wa nyũmba, no rũciũ rwaku matirũĩ. Nĩguo.
Wĩra wa nyũmba niĩ ngĩũka ndokire mweri wa 10 no ti gũkũ. Ndarĩ kũrĩa uncle anjĩrĩire nĩgetha rĩu njũke na gũkũ. Ndiathire December. Rĩu thimũ nĩ nyingĩ irahũrwo, irahũrĩrwo baba akerwo njoki no angahikire, ndokire. Nake baba akori mamu kaĩ wahikithirie mwana. Rĩu mamu anjĩra ngĩmera mamu niĩ ndirĩ ndahika onawe nĩũĩ nĩma ndĩ wĩra no tigana nao. Ngacoka ngaririkana ngera mamu na ngamũinĩra rwĩmbo ngamwĩra rwĩmbo rũu rwa Shiro wa GP hau mũico ngamwĩra atĩrĩrĩ Jeremia ndige kũrĩkĩrĩria ndaririkana atĩ mwĩakerei nyũmba na mũcoke mũcikare handai mĩgũnda na mũrĩe maciaro mayo ĩkaniai mũciare anake na airĩtu etharei anake anyu airĩtu mahikio ona airĩtu anyu ũreke mahike nĩgetha nao maciare anake na airĩtu ongererekai na mũingĩhe na moti kana nyihanyihe ndaiga na moti kana nyihanyihe. Rĩu rwĩmbo rũngĩinĩra mamu kũmuonia atĩrĩrĩ kũhika no ngahika. Ndiugĩte ndikahika na atĩ okorwo nĩ mwana ũcio marenda no ngagĩa ti kuga ndikagĩa no kwa thaa ici. Wow. Nĩ ndenda character yaku na kwĩĩtĩkia na Ngai nĩ agũgũtwara hanene. Just be humble, ĩtĩkia Ngai, hoya mũno na nĩ agũgũkinyia kũrĩa wĩriragĩria. Ona ingĩ aitũ haha ti atĩ twarĩ ega by the way kana nĩ tũgereire blue band and stuff. By the way no tũgereire no Ngai no mũnene na nona mũndũ ndakinyĩte harĩa bado eriragĩria no kahora na nĩ ũgũthiĩ hanene. Rĩu nona nĩ ndĩkwĩraga rĩrĩa kwĩna events ta icio ta rĩu ya Shiro Alice wahota nĩ ũgoka. Ũguo nĩguo mũndũ athiaga akĩyendagia na okorwo nĩ ta ũguo nĩ ndona nĩ wendete nyingĩ nyĩmbo cia Shiro wa GP. Keep on kũrora page yake mũno mũfollow mũno. Nĩ aposti nona ta twĩkĩrĩ ici cia challenge ici cia nyĩmbo ciake. So if you see that thing there nĩ ũrĩkoragwo ũgakorwo ũgathiĩ hau ũguo. You never know who is watching. Na no ũgĩe platform ĩyo na ũguo nĩguo wĩnyũ ũthiaga ũgĩkũra na wĩkore nĩ wagĩthiĩ studio na maũndũ mothe makĩagĩrĩra. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũtatwĩrĩte ũngĩenda gũtwĩra? Kaũndũ karĩa ingĩenda kuga mũno mostly Shiro wa GP nĩ mentor wakwa. Tondũ nyĩmbo ciake like all of them ndĩciũĩ, ingĩ ci mabuku nĩ ona nĩ ngwĩkĩrĩra YouTube rũine ruothe njoke ndĩrũcokie thutha. Na ndarũthikĩrĩria maita merĩ nĩguo ndamenya agũ-dance take. Nĩ ũgũtũ-dance-ĩra we, ũgũkũ-dance take ũgĩtũinagĩra basi. Nĩ ndirikanaga nĩ nyendete gũthikĩrĩria nyĩmbo cia gospel nginya he hĩndĩ hakinyire mũtumia ũrĩa ndarutagĩra wĩra akĩnjũria njoki kaĩ ũhoyaga ngoma. Ngĩmũria nĩkĩ, hĩndĩ ciothe Ngai ona mũndũ ndakĩigaga Ngai kando hanini. Niĩ ndingĩhota ona ingĩathikĩrĩirie rwĩmbo ndĩmũigue tu kana aigue ngĩina nĩ gũkira ndakiraga. No thaa ici ũrĩa twĩnake haha thaa ici nĩ mwega ona nĩ anjĩra hena Shiro wa GP we ndĩ kũrĩa mũgakinyania. Wow. Tũmwĩre kaũndũ ũngĩenda kũmwĩra live. No Shiro wa GP no ngwĩre nini ngwendete mũno na nĩ nyonaga ũkĩnyitĩrĩra andũ aingĩ. Nĩ ndarigagwo mũno ũretwo nĩ Joy Janet mamu nginya ngĩbuatĩrĩra nginya ngĩmenya ndũrĩ real mother wake. Nginya thaa ici nginya ũmũthĩ ũngĩoya namba ya Joy Janet ngĩmũhũrĩra ngĩanjia kũmũria ciũria nĩ hakĩhana ebu tundiganie. Rĩu nĩho ndamenyire nĩ challenge cia nyĩmbo na akĩrutũrũra akiuga nĩ dancing atwaraga kairĩtu kao. Kumbe Shiro wa GP harĩa ũrĩ Ngai akũhe woni ũcio wothe wĩnaguo, akũhe hinya wa kũnyitĩrĩra andũ arĩa matehotete na ũkamakinyia kwĩ dreams ciao igakorwo true. Wow. Nĩ mũtumia ũmwe na niĩ ngoragwo ndĩtĩĩte nake mũno thĩinĩ wa industry ĩno na nĩ arutaga wĩra mwega mũno makĩria
na Ngai aromũrathimaga tondũ nĩwona wĩra nĩ mũingĩ harĩ na ũngĩ haha aretwo Milka bado ananini so may God give you the grace to help na kuinua wengine wote. Nĩtwakena mũno nĩ gũka gũkũ gwa Ikeno TV tũrĩ akenu na nĩ ũrĩũkaga gatũinĩra thauti ĩyo nĩ yatũkenia mani na ũkinyĩrĩrie oro hau ũguo na Ngai nĩagũgũtwara hanene and then kũgua consistent na ũkorwo nĩ wendete ũguo keep pushing be passionate tondũ ti raithi by the way ti hahũthũ ndigũkũhenia atĩ ũkũina thaa ici umĩre. Hena rũngĩ ndĩrarutire na ndĩrũrutĩte ndĩraigua hena kũruta kana ũratunga hena rwĩmbo ndutĩte rĩu nĩ njugaga kũruta tondũ nĩ no ũkaruta ndĩrarutire rũinagwo ndarũina nĩ ndĩraririkana hena rwĩmbo rũinagwo ũguo ti kũinwo thauti nĩ the same nĩ hakona problem sauti ni the same but rwĩmbo si the same. Nĩ gũthiaga atĩrĩrĩ no ũngĩina rwĩmbo na tune ya mũndũ ũngĩ mũndũ ũcio no agũcũ kana rĩrĩ either ũmũhoe rũtha. Okay, nyĩmbo iria ndiũĩ mũno no andũ no matwĩre hau ũguo nyĩmbo iria citakoragwo na thĩna mũingĩ nĩ ici cia mabuku na cita chaku tumaini sina imembo na watu wengi with different version but waina rwĩmbo na tune ya mũndũ ũngĩ by the way gwetha tune nĩ hokoragwo he gĩbarũa ciugo citiagaga reke ndĩmwĩre ngacoka ngĩririkana hena rwĩmbo rũinagwo ũguo nĩ rũrĩkũ ta tũinĩra rwĩmbo rũu rũinagwo ũguo rũinagwo atĩrĩrĩ niĩ ebu nyambe nyine rwakwa tondũ nĩruo rũroka mbere ndigũkua ngoro niĩ nĩnjũĩ ndĩ mũhotani hotanĩirwo nĩ ũrĩa wĩ igũrũ nĩarũĩte mbara ciakwa ciothe na gũtirĩ hĩndĩ niĩ ngahoteka no rũtirĩ na chorus nginyĩti hau rĩu nĩguo ndirikane nĩ harĩ rwĩmbo rwĩ tune ta ĩyo inagwo kuma gũciarwo nginya kũrerwo nĩnyonete maingĩ na ngaigua maingĩ na gũtirĩ ũmwe wa macio mothe ũngĩndigithania nawe mwathi wakwa. Nĩ cihanaine biũ in fact nĩngeragia kuona ta ndĩrũĩ na kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwĩra Ngai akũhe your original tune na be original originality nĩyo by the way yendagia mũndũ gũkĩra gwĩka onokorwo nĩ wendete mũini fulani no ũkobie ũrĩa ndũngĩkobia ũrĩa okay ngũtarĩria ndĩrageria gũ explain okay nĩ wendete ũini wa mũini fulani na no to nginya ũine take umeniget ndika nĩ nda explain we to nginya ũine take no nĩ mwendete nĩ wendete ũini wa mũini fulani rĩu no ũkore rĩu natona nĩ wendete Shirũ wa GP na ndona most likely we wendete worship ama ndona nĩ ũraina wega gũthathaiya thĩ but when it comes to Shirũ wa GP anaimbaga praise nona ye ndũngĩmwĩkĩra rwĩmbo arũgame ainaga na get sasa that's why nakwambia unaweza penda msanii fulani lakini si lazima uimbe kama yeye una get so nĩtwakena mũno makĩria na Ngai nĩagũgũtwara hanene na mwĩroreri no ũteithie kairĩtu gaka gakorwo gagĩthiĩ studio gakorwo gakĩruta rwĩmbo keiguage eni na nĩmũgũkorwo mwĩkĩte wega mũno makĩria ũguo noguo ingĩkorwo ngĩhoya na nĩgetha tũkorwo tũgĩ-push njata ici citũ tondũ rũciũ nĩo aya magakorwo magĩtũcanjamũra nĩo nyĩmbo ciao tũgakorwo tũgĩcicambĩkĩra ĩragwo ũguo na Gĩkũyũ kanĩ anyway thank you mũno kairĩtu no nyende ũgeithie andũ maigana ũna ũgeithie mamu wanyu mũndũ ũrenda gũcokeria ngatho acio othe no tũhe social media handles ciaku. Niĩ ngatho cia mwanya mamu harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ kairĩtu gaku wendete Njoki na niĩ nĩngwendete na ngoro yakwa yothe na no ngwĩrĩre mamu na ngwĩre I can do everything nĩ ũndũ waku no sacrifice nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa nyendete mamu naguo tondũ tiga nĩ mamu kũnyitĩrĩra na mahoya make
ndiũĩ thaa ici mũthĩ ũyũ ingĩrĩkũ. Ingĩcokeria ngatho nĩ guka witũ, baba wa mam, tondũ nake nĩ anyendete mũno, nĩ anyumagĩrĩria, na sisters cia mam na brothers ciake ciothe, nĩo uncles na aunties, nĩ makoragwo mwena-inĩ wakwa. Na friends akwa amwe arĩa twaumanirie nao, no ndĩmagwete, nĩo Mĩrĩ, Mũturi na Brian, thengiũ mũno tondũ nĩ mũhoyagĩra mũno na nĩ mũnyonagĩrĩria atĩ my dreams will come true. Ngai amũrathime. Wow, that's amazing. Onawe Ngai akũrathime. Ngai akũrathime na nĩ agũgũtwara hanene. Keep pushing, ndũkanoge kũhoya na stay humble. Ngai atagũkwambararia, just stay humble na Ngai nĩ agũgũtwara kũnene. Nĩ twakena mũno makĩria, no tũgĩkũrĩa, no tũgĩkĩarangia. Wonaga kanya rĩu wanjĩra ta Sunday ũkoragwo off, no ũkage events nyingĩ cikoragwo on Sunday, ũgoka ũga-perform ũkaina, you never know who is watching. Na ũguo nĩguo mũndũ athiaga akĩyendagia o kahora o kahora. Thengiũ mũno Milka. Mwĩroreri tũkoragia na Milka nĩ kairĩtu kega, kairĩtu karaina wega, kairĩtu kena thauti, kairĩtu kagereire maũndũ maingĩ, no igũrũ wa macio mothe bado karĩ na msimamo na gakauga atĩ niĩ ndigũkinyĩrĩrio kana ndigũcokio thutha nĩ marĩa hetũkĩire ngĩkũra, nĩamu gũtherema no nginya gũtherema. Tabarĩra nĩ ĩrĩa ngoragwo ngĩkũrehera aini aya marakĩyũkĩrĩria, nĩgetha tũgakorwo tũkĩmahe kanya ga gũkorwo makĩyaria na kwĩitũrũra maũndũ magĩtiganĩte. Haha nĩ ha kwĩitũrũra, niĩ naniĩ rĩtwa ndikĩrĩ ndĩragĩcenjia, njĩtagwo Triple M Favored. Tũcemanie my next video, no ririkane gũ-subscribe okorwo ndũkĩrĩ ũragĩ-subscribe, twĩ road to 20k subscribers. Be blessed. Bye bye.